Ĩ tondũ warora namba rĩ, nĩ nduthi kĩndũ kĩa mbere, bodaboda nĩcio itongoretie. Koguo twarĩ tũmenye atĩrĩ, watho wa bodaboda rĩ, watho ũrĩa wathondeketwo nĩ Matiang'i rĩ, tondũ nĩ wathondekirwo na nĩwaigirwo shelves rĩ, twaugaga wambe woywo tondũ wĩho nĩ wahĩtũkirio, twambe tũtigĩrĩre andũ a nduthi watho wao nĩ warũmĩrĩrwo na ũingĩre. Tũcoke tũke tuge atĩrĩrĩ, arĩa angĩ maroka rĩ, nĩ pedestrians. Tuge atĩrĩrĩ, pedestrians rĩ, nĩ kũ maragũthĩrwo mũno? Nĩ tũĩ Mombasa Road yarĩ the notorious one, na rĩu nĩ tũrona Mombasa Road nĩ yatigire gũtuĩka notorious. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ikĩro iria cioirwo. Koguo tume harĩ pedestrian, twarĩ tũcoke tũke tũmenye nĩ ha hangĩ nĩ matatũ ciĩ namba ĩno, tũtanamba gũka gũkinyĩra kĩ personal vehicles. No rĩu warora mambĩrĩirie harĩa thĩ, ĩrĩa yarĩ ĩkorwo ĩ ya mũico, tondũ nĩho mbeca irĩ. Tondũ wona wanyita uge rĩu no wathiĩ kwĩ pedestrian rĩ, mbeca cikuma kũ? Waimũthi kũrĩ andũ a nduthi rĩ, nĩ moĩkaine matirĩ kĩndũ. No mũndũ ũyũ wa personal car rĩ, nĩ oĩkaine nĩ arĩ kanyamũ, na kanyamũ gaka rĩ, ta rĩu korwo watho ũcio wambĩrĩirio ũmũthĩ rĩ, nĩ ũngĩona andũ aingĩ mũno manyarirwo nĩ thigari, tondũ mangĩroka gũkũria inspection sticker yaku ĩ. Sticker ĩno nĩ twamĩarĩrĩirie, tondũ sticker ĩrĩa ĩheagwo ngari yathiĩ inspection worldwide nĩ yeheririo nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga corruption. Already gũtirĩ, already rĩu, tondũ ngari ĩno nĩ yekwo inspection rĩ, mũthigari barabara ekũmenya atĩa ngari ĩno nĩ ĩrekirwo inspection? Na PSV na heavy commercial thaa ici gũtirĩ na inspection sticker, na tũkoretwo tũkĩmĩarĩrĩria na tũkoria atĩrĩ, yeheririo nĩkĩ? Tondũ mũthigari hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na mbara ya mũthigari na mũndũ ũrĩa wĩ NTSA. Koguo NTSA nĩ mendaga mũthigari akorwo atarĩ na wĩra araruta, nigetha wona athi arũgama barabara, arũgamia ngari, kĩrĩa angĩrora gĩ gĩcicio-inĩ no insurance sticker, na insurance ikoragwo cirĩ cia andũ kĩene. No gastika gakĩeherio ona ũmũthĩ, atĩ mũthigari no nginya athiĩ system ya NTSA nigetha amenye kana ngari ĩno nĩ ĩthiĩte kĩ inspection. Nĩ thigari cigana Kenya? Nĩ twĩna 4G o handũ, koguo ona thigari itihotaga kũmenya kana ngari nĩ ĩthiĩte inspection kana ndĩthiĩte. Maya marĩ maũndũ mamwe twendekithĩtie makorwo magĩcokio tũtanamba gũthiĩ kũhutia nginya personal cars. Ũũ nĩ ũndũ twambĩte kwendekithia na nĩguo warĩ ho. Rĩu ciũria iria tũkoragwo nacio rĩ, kana kĩũria kĩrĩa tuoririe nĩgetha igoti rĩa Nyĩrĩ riuge nĩ kwarĩ na public participation, tondũ nĩ niĩ ndathiĩte igoti-inĩ, nĩ niĩ gũgĩcoka gũgĩtuĩka nĩ kwarĩ na public participation na indo iria ciothe twĩtĩtirie, ona gũtirĩ ũndũ tuoririo igoti-inĩ rĩu. Na nĩ twatwarĩte mendekithio marĩa twarĩ namo, tũkoria atĩrĩrĩ, mwambĩrĩria na personal car, nĩ andũ aigana personal car iroraga o mwaka? Ka tũtangĩambĩrĩria na namba ĩrĩa nene, nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo piũ piũ bata wa watho ũyũ nĩ kũ reduce accident rĩ, wagĩrĩirwo gũthiĩ kũ? Na ti kũrĩ andũ marakua marĩ aingĩ. Koguo watho twagĩrĩirwo twambĩrĩrie na andũ a boda boda na pedestrian, tũmenye atĩrĩrĩ, okorwo nĩ Thika Road rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno nĩ marakua, na nĩ tũĩ nĩ section ĩrĩkũ harĩa hagĩrĩirwo gwĩkĩrwo kĩ bridge ya andũ magakĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Maũndũ macio mothe magĩrĩirwo mambanĩrĩrie namo tũtarĩ tũroka gwĩ personal car. No rĩu nĩ ũrona thaa ici tũraria nawe, ona kamera ici tũragweta nĩ ciũkĩte, irathiĩ gwĩkĩrwo Thika Super Highway, ĩgekĩrwo super highway, gũtirĩ kĩndũ kĩrakuonia atĩ haha wakinya wagĩrĩirwo gũthiĩ 50, na kwĩna watho wa highway wagĩrĩirwo gũthiĩ speed ĩrĩkũ. Super highway is 110 ngari personal, no nĩ woka wekĩra kamera na wanjia gũcharge mũndũ nĩ egũthiĩte speed tondũ nĩ 80. It is not making any sense. Koguo rĩ, reke tũnyite na hĩndĩ ĩrĩa kũrathiĩ public participation rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo nginya na mawakiri megũtũtara atĩ mweka ũũ rĩ, nĩ mũgũkorwo mũkiuna kĩ watho, mwarũmĩrĩra ũyũ, ũũ nĩ watho. No rĩu public participation rĩ, ndakwĩra rĩngĩ, ndĩna list ya o Gĩthumo andũ arĩa mathire, ndĩna list icio ciothe, nĩ twaciĩtirie, twarĩ nacio, nĩcio twendaga gũthiĩ kũneana igoti-inĩ, tondũ nĩ twamenyete andũ arĩa metĩtwo marĩa ti andũ makonainie na mĩtokaa, ti andũ mekĩte atĩa. Na acio rĩu nĩ gwatuĩkire nĩ meka public participation, na tũkĩmera kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa mũkarehe this thĩinĩ kũrĩ andũ, andũ no makarega, tondũ andũ nĩo makoiga tũtiathire kĩ public participation. Ũmũthĩ ũyũ watho ũyũ ũroka, andũ nĩo mangĩroiga nĩ twetirwo na twaiguithanirio ũũ. No rĩu tondũ andũ matietirwo rĩ, ũkũigua andũ makĩnegena there was no public participation. Ngari yakwa wanjĩra ndĩmĩtware inspection, ta ũrĩa waigua mũthuri ũcio akĩũria, ngari ĩno aramĩrutire Japan, nĩ arekĩte inspection. Watwĩra ĩkĩrĩ akĩenderio ũguo nĩgetha ngari ĩyo ingĩre barabara ya Kenya, acoke amĩtware ningĩ inspection ĩngĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, that is wasting of money. Koguo ngari ĩyo ĩkĩtwo inspection ĩgĩũka kwendio, mũndũ ũrĩa wendagia ngari nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩnengerwo sticker ĩyo agekĩra ngari-inĩ ĩrĩkũ, nĩgetha mũndũ ũrĩa wagũra ngari ĩyo ndagatware ngari ĩyo inspection. No rĩu sticker ĩno ĩraneanĩrwo inspection cia andũ kĩũmbe, ti inspection ya thirikari, tondũ ngari ici cia private ũrĩa ithondekeirwo ti citonye inspection ici 17, nĩ andũ kĩũmbe. Na andũ aya kĩũmbe rĩ, marathurwo na njĩra nĩ mũtaratara ũrĩkũ? Tũraiguire director general ira hĩndĩ ararĩ gũkũ Citizen akiuga inspection center ĩmwe rĩ ĩrenda 100,000. Milioni. Eh? Milioni. 100,000,000 gũthondeka nyamũ ĩyo ĩmwe, inspection peke yake 100,000,000. Nĩ andũ igana mangĩ afford 100,000,000? Nĩ kamũthako gathakĩtwo. Nĩ maramenya nĩ mahotete kũiya indo cia thirikari na nĩ maiyĩte mbeca ici, igũthambĩrio kũ na gũthondeka kĩ fitting center, inspection center, na nĩcio marenda gũthambia mbeca iria moete. Na tũramera tũtarĩ na guoya na mwatũnyita, tũraiga that is a fact, tondũ andũ arĩa manengeretwo nĩ tũĩ nĩa andũ acio, nĩo mathambagia mbeca Kenya na mekuoya mbeca ciao mathi meke ma Kenya mũicio. We rĩ, mũkenya wa kawaida wĩna 100,000,000, ndĩrenda ũnjĩre no twĩna andũ mena ma garages ma igũrũ mũno, twĩna nginya ona andũ a matatũ thikũ ici makĩgĩire garage cia igũrũ mũno, twĩna kambuni ciendagia mĩtokaa, ũngĩthi kwao nĩ marĩ ma garage ma hinya mũno. Mararega kwĩrwo ma test ngari ciao nĩkĩ? Ongorwo nĩ mũndũ ũrĩa wendagia ngari ena yandi na ena ngari ciake, angĩkĩheo wĩra ũcio agatestaga ngari icio, akarora ngari ciake. Wathi kũnengera andũ ona matarĩ rũrĩra na mwenderio wa ngari, matirĩ ona mahutania na ngari, no bata wao nĩ mathondeke kĩ? Mbeca. Mbeca. Aha, thank you mũno, bwana David. Maina, ũhoro ũcio wa mbeca iria cigũkorwo cikĩrĩhio ũhoro thĩinĩ wa gũthũrima ngari nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio na njĩra nene mũno. Ũkĩrora mĩikarĩre ĩrĩa ĩrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ, no gũkorwo atĩ hihi korwo nĩ kwegega 2,000 mũkenya ndangĩranegena, na nĩ angĩrona bata wa gũtwara ngari yake inspection, kana nĩ kũhinyĩrĩrĩka kwa ikĩro cia mũtũrĩre kũratũma o handũ ha gwetwo ciringi mũkenya arona nĩ gĩthima kĩenjwo kĩa andũ fulani makorwo makĩoya mbeca? Thengio nĩ kĩũria kĩu. Wega ũrĩa ingiuga nĩ atĩ, na nĩ wega twĩtĩkĩranie, o ta ũrĩa ngwĩrire haha tũkĩambĩrĩria, wĩigĩrĩrĩki nĩ wa mũndũ o wothe. Angĩkorwo thirikari ĩna goodwill na ũhoro wa kũgirĩrĩria mĩtino barabara-inĩ, ona to nginya marĩhie inspection icio. Ngari ya inspection to nginya ĩrĩhio. No thĩna ũrĩa twĩ naguo, ona watho wĩ mwega atĩa, ndũrĩaga gũtũngana na ũregani, tondũ andũ matiratarĩrio bata wa watho ũcio. My mom na my father me harĩa Kĩiregi, ũngĩmerie kũmera makũhe ciringi 2,000 cia watho matathomithĩtio, ũcio nĩ ũgwati wathiĩ kũmatwarĩra. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ watho wothe ũgĩthondekwo, reke tũhũthĩre inoro wega. Baba, ona wathiĩ wekĩra kĩmenyithia ngathĩti-inĩ, ndathoma ngathĩti, nĩ wega kuga ũguo, no ũngĩthiĩ ũigĩrĩre kĩmenyithia haha Inoro, my father nĩ akũkinyĩrwo nĩ kĩmenyithia kĩu. Watho ũcio kuma rĩrĩa waturirwo rĩ, nĩkĩ kĩratũmire? Tondũ andũ aingĩ tũrambũrũrũkire rĩrĩa Inoro ĩrokire ĩrarora ũndũ ũcio, Citizen ĩroka, media ĩroka ĩramũrĩka ũndũ ũcio, nĩho tũramenyire kwĩna kĩihũ tumbĩkĩirwo. Andũ arĩa twĩna ngari tũrambũrũrũka, na nĩkĩo ũrakora watho wĩna ũregani. Thirikari ĩngĩroete mũtaratara mwega mũno, tũtirĩ na ũru na watho na tũtirĩ na thĩna na watho, tondũ ithuothe tũrenda o wagĩrĩru barabara-inĩ. No marauga nĩ gũkũgĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ona ngari cia thirikari nacio nĩ gũthiĩ inspection. Mangĩrambĩtie na cia thirikari, tondũ no ithuĩ no tũrĩkĩrĩte magoti, igoti rĩu mambe marĩhũthĩre kwamba kwĩrĩha inspection cia ngari cia thirikari. Magĩũka kũnginyĩra niĩ ngari yakwa kĩũmbe rĩ, makorwo rĩndĩ ngari cia thirikari ciothe nĩ ciĩkĩte nĩ ciĩthĩte nĩ cithiĩte inspection. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ndaiguire ũguo waigua mũrata wakwa David haha akiuga Director General ara defendire kuga atĩ kĩrĩa kĩngĩtũma makuruhanie andũ kĩũmbe thĩinĩ wa gũthagathaga na gũthondeka iceceni ici cia kũrora iceceni ici cia gũceka ngari, atĩ nĩ tondũ ĩna cost nyingĩ mũno gũthondeka. Na nĩ ngwĩrire Samburu ndĩrabatara gũthondekerwo icekero cia ngari, na ndiraigua ũguo ngĩnyihia kaunti ya Samburu. Icekero cia ngari 30 iria ciĩ Thĩka ĩrabatara raini ĩmwe ya ciringi milioni, maraugire milioni 40 nginya milioni 50, raini ĩmwe ya gũthondeka gĩcekero kĩmwe kĩa ngari. Mathi mathondeke raini ĩmwe kũrĩa Samburu ya gũceka ngari iria ciĩ Samburu County. Ũndũ ũcio ũngĩ marauga nĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ cionganĩrĩrio ciothe iceceni iria marabatara 117, kĩoguo marongerera iceceni ingĩ 100 igũrũ wa iria ciĩho 17, marauga igũka birioni 4, arabu rĩ birioni 4, birioni 5. No ngĩoya ngari iria ciĩ Kenya kũringana na mathabu ma NTSA, makĩria ya ngari mirioni 6, ona ũtaranĩirie na nduthi na tukutuku, harĩa nduthi ĩrarĩhio 200, tukutuku ĩrarĩhio ciringi 300. Ũngĩongerera ngari icio ciothe, tũngĩũkĩra ũmũthĩ ũyũ tuge nĩ twathiĩ inspection, thirikari ĩkũingĩria birioni 12. Thĩinĩ wa birioni ici 12 rĩ, maremwo gũthondeka budget ya gũthondeka iceceni ici ciothe 117. Ĩ angĩkorwo twĩna goodwill biũ biũ, nĩ watho tũrenda gũthondeka wa kũgitĩra mĩoyo ĩrĩa yũrĩte barabara-inĩ, angĩkorwo matingĩhota gũtenga ciringi birioni 4 kuma budget-inĩ ya bũrũri rĩ, ĩrĩa ĩna tiririoni makĩria 2 rĩ, hakuhĩ tiririoni 3 rĩ, maragĩcoka gũka gũkinyĩra ciringi iria 2000 ndĩnacio mũhuko, iria onani gwĩkĩra ngari ĩyo maguta no gũstruggle ndĩrastruggle, tondũ ndekĩra ndathũkia budget mwena ũngĩ. Kĩoguo ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, watho ũyũ nĩ mwega, tũtirĩ na mbara na watho, no nĩ ũrũmĩrĩrwo mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ, na to nginya tũrĩhie nĩguo tũtuĩke atĩ tũrahihinya mũndũ nginya muone nĩ aikia thari ĩrĩa ĩtagwo last kick, atĩ tu mũhihinye akorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, watho, mawatho marĩa marathondekwo maingĩ, na tugire gũtirĩ mũndũ ũtangĩthondeka watho, ti mawatho ma gũtũteithia kũingĩ, tondũ andũ aingĩ mararora biacara harĩa ĩraingĩrĩra. Gũthiĩ gwetha andũ acio kĩũmbe agũthondeka ceceni ici, andũ acio 70 acio maretuĩka nĩ magwetherwo wĩra, na nĩndĩrathomire watho ũyũ wothe kũringana na ũrĩa notice ĩno yaheanirwo, atĩ we niĩ okorwo nĩ nyendagia ngari kana ndĩna ngaraji yakwa, ndihetwo hinya wa gũthiĩ gũikia ihoya rĩa gũkorwo ndĩna gĩceceni gĩakwa private gĩa kũrora ngari, kũ inspect ngari. Nĩ acio hihi tũtarerwo nĩo o ũguo mũrata wa kuga marenda kũhingũrĩrwo nduka. Nduka ici 70 rĩ, nĩ ene, tondũ ici nĩ nduka irathiĩ kũhingũrwo, na nduka ici 70 rĩ, kũringana na DG mũthenya wa ira kũrĩa Citizen ũrĩa araugire rĩ, atĩ nduka ici twahingũra 70, 1000 nĩ ya thirikari, 1000 nĩ ya mwene nduka. Hau nĩ tũrabatara gũthathaũrĩrwo wega na tũtarĩrio mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo mĩega. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga na ingĩrĩkia point ĩyo, nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe moĩ mawatho maya magĩthondekwo matigetĩkĩre gũkomerera na kwenderio guoya kwa ihinda rĩrĩ, mathiĩ ma challenge magoti-inĩ. Nĩ tũronire igoti mũthenya wa ira, nĩ tũronire thikũ cigana ũna cira ũtwarĩtwo wa kwaga kwendia share cia Safaricom. Rĩrĩa igoti tu rĩreheririe kawatho kau, tũronire mitandao-inĩ share nĩ irendirio mũthenya wa ira. So nĩ tũrabatara mĩtaratara ĩrũmĩrĩrwo mĩega, na tũtige gũthondeka mawatho ma kũherithia mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku, ũmũhinyĩrĩrie biũ nĩguo ũhote kũmwaka. Thengio mũno, thengio mũno, Maina wa Macharia kuma kũrĩa mwena wa Thĩka. Mwĩroreri, tũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ megiĩ itanya rĩrĩ rĩa NTSA rĩa gũthũrimaga ngari kĩũmbe, nĩ ciũria nyingĩ mũno irathiĩ na mbere na kũrio, na reke tũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha nake Haron akorwo akĩaranĩria na wakiri ũndũ ũmwe na mũnyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa wendia wa ngari, tũkĩigue kana o makĩrĩ na anja ya ciũria ici. Haron. Nĩ ngatho, Gathoni. Onao ndĩraigua tarĩ o gũkaya marakaya na gũgĩtetia watho, na he mũndũ ndona message yake, Gathoni, auga atĩ ikinya rĩrĩ rĩa thirikari nĩ gũkama mũkenya na mahehu. Ndiĩ, Gathoni, kana nĩ wanyita ũguo nĩ kuga atĩa. Ũguo nĩguo akenya marauga. Ndona mũndũ ũngĩ atũmĩte ndũmĩrĩri nene mũno hau ũguo agĩtarĩria ũrĩa thirikari ĩrĩhagia magoti kuma kũrehe ngari kuma nja wa bũrũri gũka nginyagia kũrĩa gĩcukĩro-inĩ, gũcoka gũka gũkũ ũkĩgũra spare parts, ũgatuĩka atĩ harĩ ciringi 100 ũrahũthĩra kũgũra spare part ya ngari, ciringi 16 irathiĩ gwĩ thirikari. Maguta namo ciringi 40 harĩ ciringi 100 cia maguta nĩ cia thirikari. Agakĩũria thirikari, mwarĩkia kũngania mbeca ici ciothe, barabara cihũrĩte marima, gũtirĩ bumps, gũtirĩ signages, gũtirĩ kĩrĩa rĩu kĩho ona nĩ kamera icio bwana Maina na bwana Kĩarie matarĩria, iria cihithĩtwo kũndũ barabara-inĩ, kũndũ andũ nginyagia mataramenya. Bwana Eric, tondu wi umwe wa andu aria marehaga ngari, ta tutaririe uhoro ucio especially wa magoti, nigetha tuone hihi gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũkenya ona akĩendaga hihi watho ũgĩkinyanĩrio wa gũthũrima ngari nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri barabara-inĩ, aigue ruo. Nĩkĩ kĩratũma aigue ruo, aigue atĩ ningĩ haha hena igoti rĩngĩ? Mũkenya ũcio mwene ngari aigua hena igoti rĩngĩ, nĩkĩ kĩratũma aigue ruo? Nĩ magoti marĩkũ mangĩ akoragwo ang'ethanĩire namo ta rĩu we ũgĩkarehe ngari kuma nja nginya gũkũ? Ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ ta rĩu, for example, waria na ta rĩu ithuĩ nĩ tũdealaga na customers arĩa marauma mabũrũri ma nanja, tũmetaga returnees, kuma mabũrũri ma diaspora, na rĩmwe nĩ ũgũkora mũndũ maybe arauma bũrũri wa America kana wa Britain, kũu aratwarithagia ngari hihi, for example, tũheane example, hihi aratwarithagia ngari ta Toyota Prado kana Toyota RAV4, na nĩwona ona kũrĩa no akĩmĩgũrĩte, na ona kũu amĩgũrĩte nĩ gũkĩrĩ thirikari, na ona kũu amĩgũrĩte nĩ gũkĩrĩ services iria ciheanagwo na thirikari, na aingĩ ao nĩ matuĩkaga a kũgega maringithania ũrĩa magũraga ngari ĩyo mabũrũri mau developed na ũrĩa tũramera ngari ĩyo ĩrauma gũkũ. Na makĩria nĩ atĩ tondũ kũrĩa arahota kũgũra ngari ĩno ĩ njerũ, no gũkũ tũramwenderia ngari ĩno ya mĩaka 7 kana ya mĩaka 6 kana ya mĩaka 5, no agakora thogora wayo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ ĩrathiĩ nginya ĩkagĩa goro gũkĩra njerũ. Igũrũ gũkĩra ũrĩa ĩrauma ĩ njerũ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa. Na ũtiganu nĩ ũrĩkũ? Tũkĩmerethera ũtiganu ũkagĩra tu ũhoro-inĩ wa magoti, tondũ nĩ gũkora mũgũri wa ngari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gatagatĩ wa kũrehe ngari ĩyo kuma Japan ĩkinye Mombatha, rĩu kuga nĩ ũrenda kũheo registration number na ũheo no logbook, nĩ harĩ na maruta maingĩ mũno magayanĩtio na magetwo marĩtwa tofauti, no atĩ ona metwo maheo marĩtwa tofauti, thutha mũtheri no kĩ no iruta, tondũ rĩu nĩ ũgũkora nĩ ũrarĩhĩra customs, nĩ ũrarĩhĩra VAT, nĩ ũrarĩhĩra maũndũ ta railway levy, nĩ ũrarĩhĩra kĩndũ ta radiation, nĩ wĩkire inspection kũrĩa Japan, nĩ ũrĩhire marine insurance. Hena maruta maingĩ mũno thĩinĩ wa ngari ĩyo ĩmwe ũtarĩ ĩrakinyĩra mũndũ ũrĩa ũkaga kũmĩgũra nĩgetha eke atĩa, amĩtwarithie. Na tũkauga atĩrĩrĩ, na nĩ ihoya tũngĩhoya atĩ thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩkahota kũhe andũ mbia mĩhuko-inĩ yao, nyita ici, nyita ici, nyita ici. Ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa njega mũno ya gũkũria economy, no nĩ harĩ policies iria thirikari ĩngĩthondeka cia kũhũthia mũrigo wa cost of living ya kũrĩ mũkenya, na nĩgetha mũndũ ũcio kũgũraga ga Toyota Probox ga gũthiĩ gũkua mboga kuma Kĩnangobu, handũ ha gũthiĩ kuoya rũni ya ciringi 1,500,000 ya kũgũra Probox, angĩhũthahũthĩrio mũrigo wa magoti ma ngari ĩyo rĩ, ekuoya rũni rũnini, nĩ ekũhota kwandĩka mũndũ wa wĩra wa kũrĩma, nĩ ekũhota kũrĩhĩra ciana ciake thukuru, nĩ egũkorwo ena spending power. Na akorwo na spending power ĩyo rĩ, koguo athiĩ harĩa athiĩ kwenjwo kana gũthondekwo saloon kana kũgũra nguo ciake rĩ, ũguo nĩguo tũkũhota gũthondeka economy itũ ĩtuĩke ĩ vibrant. No to ũguo athuri arĩa me mwena ũrĩa marauga, twathondeka economy ĩrĩa ĩrateithia andũ 10 harĩ andũ 1 mirioni rĩ, tũgũkorwo tũkĩerekera handũ horu mũno, tondũ ũgũkorwo na population ya andũ aingĩ matarĩ na mwĩhoko, me desperate, ciana ciao cingĩre maũndũ-inĩ mokora. Nĩ ũrona maũndũ marĩa meku mena ugunism. Koguo nĩ tũgũbatara gwĩciria ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo decentralizing our economy, kana ku make sure atĩ indo iria ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri nĩ irakinyĩra andũ aingĩ. Ta rĩu example ta ĩyo ĩraheanwo ya inspection centers, nĩkĩ kĩngĩtũma tũkorwo na inspection centers 70 thĩinĩ wa bũrũri wĩna ngari 6 mirioni? Ona nĩ 17 kana nĩ 70? Iria ciĩkuo thaa ici nĩ 17, marenda kuongerera ingĩ 70 nĩgetha cituĩke hihi 87. No ũngĩrora wega rĩ, indo iria cibataranagia kũrora ngari kana nĩ njega kana ti njega rĩ, no indo iria kagaraji karĩa ke Murang'a taũni, kana garaji ĩrĩa ĩ Nyahururu, kana ĩ Naikuru, kana ĩ Kericho, mũndũ ũcio wĩna garaji ĩyo nĩyo twagĩrĩirwo gũ promote, tumwire atiriri, turenda ugure macini ĩno tondu already we wina infrastructure, wina skeleton ya kiria turenda na rĩ. Wĩna ũgĩ. Na wina ũgĩ rĩ, na wina aruti a wĩra rĩ, turenda ũthiĩ wandĩke mwanake ũmwe ũthomeire JKUAT ageka automotive engineering, ũmũgũrĩre macini ĩno na ĩno ĩngĩ na ĩno ĩngĩ, ahotage gwĩka inspection arĩ we. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona watho ũyũ woka rĩ, to gũtũteithia, ũgũtũteithia tu kũ improve wagĩrĩru. Kana safety ya barabara nĩ ũgũtũteithia nginya gũthondeka mawĩra ma ciana citũ na andũ aitũ. No nĩ ũkũmaka no ũkore ta rĩu hihi inspections icio tũkwĩrwo tũthondeke, ona no andũ no ũkore andũ nĩ marehwo kuma bũrũri wa nanja mamũroragĩre ngari, maũndũ marĩa tũngĩkire na ciana citũ iria cirauma haha KIST, Kiambu East kana polytechnics iria ingĩ twĩ nacio, arĩa mathomeire maũndũ ma ngari, au nĩo twagĩrĩirwo kuoya rĩrĩa twakinya atĩ na mana mani twenda kũrora ngari citũ, nĩ mekĩrwo ndege, nĩ matwarwo Japan ĩyo kana matwarwo China ĩyo kana matwarwo Britain ĩyo, nĩ mathomithio ũhoro wa ngari iria a Kenya maragũra, macoke macokio gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, merwo rĩu we ngara cio ĩ hau ũguo Murang'a, ngara cio ĩ hau Karatina, ngara cio ĩ hau ũguo Gitengera, we nĩwe inspector witũ, no ũrĩtũroragĩra kana ngari ĩno nĩkĩ, kana nĩ njega kana ti njega. Koguo no njuge policy ĩyo nĩ yagĩrĩirwo kũrorwo, ti njũru, no ũrĩa ĩrenda kũ implement ndĩgũtũteithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na o ũguo athuri rĩrĩa marauga, ũngĩra andũ nĩ ũraruga cabaci, hena makinya marĩa megĩrĩirie kuona ũgĩkuoya makũruga kĩ cabaci, mone nĩ wagũra rũgĩo, nĩ wagũra mũtu wa ngano, nĩ wagũra maguta, ĩ tondũ nĩ moĩ ũrĩa cabaci ciĩkaga atĩa cirugagwo. Haha tũrerwo atĩ turenda kunyihia mitino ĩrĩa ĩ barabara-inĩ, no twarora makinya marĩa maroywo rĩ, tũtirona magĩtwarana na maũndũ marĩa twĩgĩrĩrĩire mekwo nĩgetha tũnyihanyihie mitino ĩrĩa ĩ barabara-inĩ. Tugire mitino mĩingĩ ya barabara thĩinĩ wa bũrũri witũ mũno nĩ ndereba, wa kerĩ nĩ barabara, wa mũico nĩ ngari. Koguo tũngĩraria ũrĩa tũkwamba gũthomithia matereba maitũ wega, twaria ũrĩa tũgũthondeka barabara citũ wega cikorwo citirĩ na mĩriko tũterĩgĩrĩire na maũndũ ta mau ũguo, na maũndũ mau mothe nĩ mekũnyihia mĩtino barabara-inĩ. Koguo tuge ti mbara tũrenda, tũngĩenda kwaranĩria na andũ arĩa me thirikari-inĩ, twaranĩrie na andũ arĩa me NTSA. Ira ndĩrakenire mũno ndĩronire my brother director general akĩaria, nĩ araririe maũndũ maingĩ mũno mega, no nĩ tũgũkena tondũ nĩ arambire kũrũgamia watho ũyũ na tũmwĩre tũrenda gũikara thĩ twaranĩrie, tondũ o ũrĩa tugire Kenya nĩ mũciĩ mũnene witũ na o ithuothe tũrenda kũigua twĩ accommodated, atĩ gũtirĩ mũndũ ũrathondeka watho wa kũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Thank Nĩ you. ngatho, nĩ ngatho mũno, bwana Eric. Nelias, twaiguire ona hĩndĩ gwa proposetwo igoti rĩngĩ rĩmwe rĩa marĩa mararakĩte andũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, igoti rĩngĩ rĩendaga kũgũthwo thĩinĩ wa ngari, na gũgĩtuĩka ngari nĩ factor ya production, especially ngari ciothe nĩ iteithagĩrĩria gũkũria bũrũri. So in essence, factors of production citibatiĩ kũgũthwo magoti maingĩ nĩgetha citeithĩrĩrie gũkũria bũrũri. Ona ũtarĩ mũtaaramu wa maũndũ ma wonjoria na economy rĩ, hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya yauga rĩu atĩ ningĩ nĩ kũrĩhia on top of maguta marĩa mararehete thĩna na no marehete thĩna bũrũri-inĩ matiragũrĩka, ũgakora ningĩ rĩu ningĩ ĩrenda kuongerera igoti rĩngĩ igũrũ rĩa igoti rĩrĩa rĩrarĩho rĩa maguta, VAT gũkorwo ĩ igũrũ ya spare parts na indo icio. Rĩu kuona thirikari ta ĩrathiĩ handũ ĩkahinga igeria rĩa gũkũria bũrũri na gũkĩria andũ arĩa me gĩkĩro gĩa thĩ. Hau nĩ ma, tondũ ũnona mũndũ ũrĩa economy thaa ici ĩhwana ĩ, nĩ atĩ andũ rĩngĩ thirikari ĩrona 1,200 ma nduthi marĩ mbeca nini, makona 2,000, 1,500 nĩ mbeca nini. Okore mũndũ ũrathũkũma mbeca, nĩ tuge harĩa ũrathiĩ, mbeca iria ũgũtũmĩra gũthiĩ, iria ũkũrĩa, wĩna ciana ciĩ cukuru, maũndũ maingĩ nĩ marahwanĩka ũndũ nginya mbeca icio ũkũigua nĩ wahinyĩrĩrĩka. Na mawatho ĩ matibatiĩ gũkorwo marĩ ma kũhinyĩrĩria andũ. Ona ũyũ ũgĩthondekwo, na kũrĩ kĩndũ itanagweta mabatiĩ gwĩka magĩthondeka rules ta ici na regulations, nĩ mabatiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo regulatory impact statement. Ĩno nĩ kuga atĩrĩrĩ, mangĩona watho nĩ kũrĩ mbeca kũrĩ cost cikũ affect community, nĩ kũrĩ mathogora kũrĩ indo community kũ affectwo na nĩ kuma mĩhuko ya andũ ĩ, nĩ mabatiĩ gũthiĩ meke analysis, maike mathuthurie mone tĩrĩrĩ, mbeca ici tũrageria kũruta harĩ andũ ĩ na kĩrĩa tũrenda gwĩka ĩ nĩ kĩra benefit, nĩ ta cost benefit analysis. Nĩ njũĩ nĩ technical, no nĩ kũrora atĩrĩrĩ, nĩ tũrageria kũ reduce accidents na haha ĩ hena andũ tũrageria nĩ makũruta mbeca nĩkĩ, nĩgetha tũ ici igĩrĩ cikinyanĩre ĩ, nĩ atĩa tũngĩkinyanĩria ĩno ya kũnyihia mĩtino na andũ matikahinyĩrĩrĩke mbeca. No ũngĩrora nginya makĩthondeka ta ũyũ matineka ũguo, tondũ nĩ mabatiĩ gũtuĩrĩria na mone biũ matinahinyĩrĩria mũndũ, na nĩ mahota gwĩka indo ciao, ti atĩ kĩndũ kĩmwe gĩkorwo nĩkĩo ũnyihie mĩtino no no ũrahinyĩrĩria andũ. Nĩ batiĩ gũkorwo hena balance. Okorwo nĩ mbeca ĩ nĩ tũrĩhaga kĩrĩa icio ciothe wagweta ĩ, nĩ tũrĩhaga tax icio ciothe cirathiĩ kũ? Angĩkorwo mwaka mũgima bilioni 12 ti nyingĩ kũrĩ thirikari, tũraruta mbeca icio ciothe, nĩ matũmĩre magoti maya mangĩ matige kũhinyĩrĩria mũndũ haha kĩũmbe. No ĩyo nĩkĩo kĩndũ mabatiĩ nginya gwĩka mbere ya marehete watho ũyũ. No rĩu tondũ matiekire ũguo nĩkĩo mataramenya, o marono o maikarĩte bamenya arĩa mandĩka rĩngĩ maikarĩte kũrĩa boardroom marona ngiri ti mbeca nyingĩ, 2,000 o 2,000. No harĩ mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrie harĩa thĩ, mbeca icio nĩ nyingĩ. Ona mũndũ ũcio wa nduthi wamwĩra 500 akuona nĩ maingĩ, na rĩngĩ aratwara 100 mũciĩ mũthenya na no cio ararĩa. Nĩ ngatho, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria harĩ we nĩgetha tũranie. Nĩ twaigua David kĩarie andũ a road safety makiuga atĩ nĩ manyitire itemi thĩinĩ wa gũka na rĩciria rĩrĩ, no thutha ũcio magĩcoka magĩcengwo makĩehera kĩwatho. Andũ arĩa me originators a idea macokete makeherio, no ma challenge ũndũ ũcio hihi igoti-inĩ, na mangĩ challenge hihi kũngĩthiĩ atĩa? Nĩ ũgũkorwo ũgĩtũthathaũrĩra hau kĩwatho ũrĩa hangĩthiĩ na mbere. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie tu nĩgetha tũtemerwo matemo wa mohoro nĩ Gĩtonga wa Wambũi, tũcoke tũcokererie. Kai nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake, nĩgetha rĩu tũramatage indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarora ũyũ rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ũyũ ti mũgũnda wa Edeni, ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes, na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Ambugi rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo. Ũguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana. Maĩ na thitima nĩ muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa okĩa okĩa. Nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici ciina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũka tũgũcokerie ũkĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mũrangĩri ũmwe kũragwo hĩndĩ ya ũici wa kahũa Komothai kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Gĩkundi kĩa Mau Mau kwenda matambũrwo na magunĩke kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Na nginyagia rĩu Akenya 86 nĩo macokete mũciĩ makĩũrĩra ngahĩha bũrũri-inĩ wa South Africa. Rajimata, ũmenye na ndini. Na ndini nĩ kĩeka? Rĩu Rajimata, mũrata ũrĩa wa Rani, Bilju, arahutia na ndini na njĩra njũru kũmũthakĩra. Tukahĩtũke mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ, ndũkahĩtũke. Kwĩgĩra ndũkahĩtũke mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *282#. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twacokereria nĩ tabarĩra ya uge waku. Rĩrĩ nĩ itĩna rĩa mũthia rĩu tũgĩthiĩ gũtiriha. Twambe tũigue uge wa aikari a Thĩka arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Moses Ngige. Ngatho ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thika tũkĩarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ inspection cia ngari oro ũndũ ũmwe na boda boda. Na haha ndĩna mũtwarithia ũmwe wa nduthi gũkũ taũni ya Thika. No nyende ũnjĩre, nĩ tũrerwo atĩ inyuĩ nĩ mũrĩrĩhaga kwambĩrĩria ũmũthĩ tarĩki 1 mweri ũyũ wa 7, nĩ kũratuĩka mwahota kwambia kũrĩhagio nduthi cianyu gwĩkwo inspection ciringi 500. Hihi mũrĩ ta atwarithia nduthi nĩ mũrona hihi ta mũbacĩrĩirwo hau kana no magoti mangĩ mũrakĩongererwo? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Kĩmani Tindo, ndĩ mũtwarithia wa nduthi haha Thika kwa ihinda rĩraihu, na nĩ niĩ discipline master wa bodaboda cia Thika. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga na njĩre thirikari, punda amechoka. Tondũ one, ũngĩrora wone hau ũguo gwambia gũtwĩra tũthiĩ inspection anga tũrĩhe 500, ithuĩ wenyewe maguta matũtwarĩte ihenya, wathiĩ woya ona ya thitima ĩragũtwara ihenya, wathiĩ woya rũni rũragũtwara ihenya, mũtũrĩre ũragũtwara ihenya. Koguo nĩ ndikuona hena gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtwĩra tũthiĩ inspection, na tũrarĩ o sawa, ithuĩ gũtirĩ handũ, na no magoti tũrongererwo na marĩa mangĩ nĩ maratũrema. Koguo nĩ ingĩhoya thirikari yambe ĩrore mwananchi o ũrĩa mũndũ wa bodaboda ũrĩa merire augire thirikari ĩno nĩ ya andũ a bodaboda. Niĩ ma Ngai itegũgĩkũhe nĩ ingĩgĩkwĩra ma niĩ kũringana na ũguo ndĩrona, ona wĩra wa bodaboda ndĩrakĩona andũ magĩtiga. Nduthi nyingĩ nĩ ihũthĩkaga mũno gũtabania wĩkinaĩ. Hihi nĩ ũrona tarĩ njĩra ĩmwe marenda gũkĩgerania kũhĩtana na wĩkinaĩ ũyũ? He ũndũ ingĩkwĩra na no ngwĩre thaa ici, kũringana na mabũrũri ngana na kila sector, gũtirĩ sector ĩtarĩ wĩkinaĩ, na ningĩ andũ othe matingĩkorwo marĩ ahunjia. Hau hatingĩkorwo gĩ gĩtũmi kĩiganu, tondũ rĩrĩ one, ithuĩ tũkuaga na bodaboda nĩ twĩyũĩ, ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa tũkoragwo twĩbangĩte, na mwĩkinaĩ no arĩko ekinaĩ, either nĩ athire inspection kana ndanathiĩ, ona ngari cigĩkaga wĩkinaĩ cikũrĩa cirĩ. Koguo ndingĩhota kuga atĩ nĩ tondũ wa kũhĩtana na wĩkinaĩ. Mangĩrauga marenda o magoti, marenda o gũtuongerera mũtũrĩre ũthiĩ na mbere na kũritũha. Koguo nĩ ngiuga ti gĩtũmi kĩiganu. Nĩ ngatho mũno bwana Tindo yao. Rĩu nĩ ngwaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa biacara taũni-inĩ ĩno ya Thika ũgwĩtwo Alfred Wanyoike. Anjĩre onake tondũ nĩ atwarithagia ngari, ena ngari rĩngĩ ona ti ĩmwe. No nyende ũnjĩre we wĩ ta mwene ngari, wĩ ta mũhũri wa biacara, ikinya rĩrĩ rĩa NTSA nĩ mũrona ta rĩagĩrĩire? Thank you. Ikinya rĩrĩ rĩa NTSA gũthuthuria kana gwĩka inspection ngari cia andũ kĩũmbe nĩ ikinya tũrĩoete na kĩmako kĩnene mũno, gwata gũkorwo atĩ no mũthenya ũngĩ maguta marongereirwo na ngari ici nocio iranyua maguta mau, nĩcio itwaraga andũ mawĩra-inĩ mao na nĩcio itwaraga ona ciana thukuru. Nĩ tũngĩtua kuga nĩ tũngĩtua kuga ta nĩ double taxation, tondũ maguta-inĩ, spares-inĩ, taĩri-inĩ, kila kĩndũ igoti rĩho. Na rĩu gwĩkĩra inspection ĩyo, wa mbere nĩ kwamba kũhingũra marima ma ungumania, tondũ rĩu nĩ mahe andũ a NTSA na thigari cia barabara irima rĩa kũrĩaga mbeca. Na nĩkĩo ithuĩ ta ahũri a biacara tũroiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩrĩo icembe rĩa mũndũ wothe na rĩa mũhũri wa biacara. Na icembe rĩu rĩatuĩka atĩ nĩ rĩatuhio, nĩ kuga atĩ andũ acio matingĩhota kũrĩma. Koguo rĩ, andũ aingĩ ona matingĩhota gwĩka ũguo, na rĩtigaga ngari mĩciĩ. Koguo ona maguta marĩa manyuaga, mawĩra marĩa manyuaga, nĩ hĩndĩ gũgũthũka makĩria. Koguo ithuĩ kũringana na itua rĩu, ũguo rĩambĩte kwamba kũrũgamio, tũngiuga rĩa mbere igwo kando, rĩtiganwo narĩo biũ kaimana. Okay, nĩ ngatho mũno Alfred Wanyoike nĩ ũndũ wa uge waku. Na ĩno nayo nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho cia mwanya Ngigĩ nĩ riboti ĩyo, uge ũcio wa aikari acio a Thika. Na rĩu tũgũcokereria haha na Nelius nĩgetha rĩu twanjĩrĩrie gũtiriha. Nelius, nĩ ũkũiguĩte anyiti itemi mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, especially andũ a road safety makiuga matiathikĩrĩirio na maũndũ thengia gũka na rĩciria rĩrĩ rĩrĩa rĩarĩ rĩa gũteithia andũ arĩa mathire public participation, tio ti andũ makuruhaine na ũhoro wa ngari na mĩtoka. Hihi nĩ kũrĩ na gĩtũmi ta kĩu kĩngĩhũthĩka nĩ igoti kwamba gũkĩhũmũra Akenya matanaingĩrio njoku nĩ watho ũyũ? No ĩtũmĩke, no ũrĩa mangĩthiĩ, no ũrĩa maugire public participation. Ona nĩ waigua mũndũ othe agweta public participation, tondũ katiba ĩrĩa twĩnayo thaa ici no mũhaka mũingĩ ũrio maoni make. Na andũ a road safety nĩ gĩcunjĩ very important, nĩ gĩcunjĩ kĩna bata mũno kĩa kũrio, tondũ nĩo moĩ, nĩo moĩ. Nona nginya Icio statistics akugaga ciothe, o nĩ kũrĩ ici, nĩ kũrĩ ici ĩkĩ, o nĩo moĩ. Niĩ ta harĩa njikaire ndingĩmenya maũndũ mothe ma road safety, no ũngĩkorwo andũ a road safety ndũramoria, ũgathiĩ kũria andũ ona matarĩ matũmĩra bara, matirĩ ngari rĩu, kĩu nĩ ho mangĩthiĩ, tondũ mũkuga ĩno public participation ndĩarĩ adequate, tondũ public participation to kuga atĩ ũria mũndũ o wothe, thiĩ bara ũrie mũndũ o wothe. No mũhaka ĩkorwo ĩrĩ nĩ andũ arĩa mara affectwo na arĩa makonainie ũhoro ũcio. Ndũngĩthiĩ kũria rĩu okorwo ũrathiĩ gwĩka kĩndũ kĩa health, kĩa thibitarĩ, arabu ũthiĩ ũrie mwarimũ na kana tani wakiri, andũ arĩa ũkũria eti kĩrĩa mandagĩtarĩ, manurses. Koguo nao ta andũ a road safety nĩ mabatiĩ kũ-involve, nĩ mabatiĩ gũkorwo ho, maheane mauge ũrĩa tuonaga ũũ nĩguo kwega, tondũ o nĩo moĩ na no mathiĩ mauge ũhoro ũcio wa public participation ndwahwanĩkire wega na koguo igoti rĩrũgamie. Ĩĩ. Hihi kũrĩ ũndũ mũkenya angĩgĩa na mwĩhoko atĩ no ateithũrwo haha nĩ igoti? Tondũ wathikĩrĩria andũ mena mũkayo mũnene mũno wa nĩũraigua na kiugo marahũthĩra kĩgemaine na ũritũ wa magoti, na no maroka na anga matirathira. Nĩ maragweta kiugo gĩa "punda amechoka" kuma Mombasa gũthiĩ Thĩka, matũra maingĩ nĩ ũraigua andũ andũ makiuga ũguo. Nĩ atĩa kũngĩũka? Nĩ tũĩ wĩ wakiri wa admitĩtwo nĩ igoti, so mũrorere tu waku, general overview yaku, kũrĩ ũndũ ũngĩũka igoti rĩhũmũre akenya kuma thabarĩ ĩno ya magoti ũmũthĩ, rũciũ oke, at least akenya makĩheo ka breather, onokorwo nĩ mĩaka ta 2 ũguo gũtarĩ magoti mangĩ merũ? Ah, igoti ũrĩa rĩrutaga wĩra ĩ, no mũhaka mũndũ athitange cira. Koguo cira ũrĩa wĩho ĩ, noguo nĩ wa magoti marĩa maheanĩtwo, no ndĩngiuga, no igoti rĩtingiuga atĩ tondũ parliament, yani na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa? Bunge. Bunge. Bunge wĩra wake nĩ gũthondeka gũthondeka macira, mawatho. Mawatho. Koguo igoti rĩtiendaga kũingĩrĩra wĩra wa bunge, rĩkuga niĩ ta igoti ndingĩanjia kwĩra bunge ndũgathondeke watho ũyũ, ndũgeke ũũ, no ingĩona watho ũcio ndwabuatire mũtaratara, matiĩkire public participation, kana thĩinĩ wa cira ũcio wĩna indo unconstitutional. Unconstitutional nĩ kuga nĩ indo cirathiĩ gĩkĩra na katiba. Koguo rĩu ingĩkorwo nyone ũguo ĩ, nĩ ngũthiĩ igoti, na igoti rĩngĩrora rĩone nĩguo gwathire ĩ, nĩ rĩkũhũmũra, no rĩtingĩingĩrĩra wĩra wa mbunge. Ũguo nĩguo igoti riugaga. Okay. Nĩ ngatho wakiri Nelias, nĩ gũtuonera mweke na gũka kũgayana na ithuĩ ũgĩ waku makĩria wĩgĩmaine na gũtaũkwo kwa watho ũrĩa ũragĩkinyanĩrio nĩ NTSA, kana NTSA ĩratanya gũkinyanĩria igũrũ rĩgĩmaine na gũthũrima ngari cia andũ kĩũmbe. Rĩu tũgũtiriha na ndagĩka 2 tu na CEO Eric Mwangi. Eric, ndaigua Nelias agweta kaũndũ kegemaine na mbunge. Ndaririkana atĩrĩrĩ, mawatho maya mothe nginya regulations ici cikĩhetũkio nginya nĩ minister, minister ũcio no orio kĩũria nĩ mũmbunge. So nĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩkũ ambunge marĩ naguo wa gũtigĩrĩra atĩ akenya rĩu nĩ mahũmũrwo, nĩ mamba gũtigithio thibindi ĩno ya gũtwarwo magoti-inĩ o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, kũigĩrĩrwo magoti merũ? Thengiũ mũno. Ambunge mena wĩra mũnene mũno, tondũ nĩo representative a andũ na nĩo twaguo gũkorwo tũkĩhe mathĩna maitũ na nĩgetha mahote gũthondeka mawatho ma gũtũ protect. Na rĩu nĩ hakinyĩte handũ gũkoneka mawatho marĩa marathondekwo, na makĩria mawatho ma gwĩtia akenya mbeca na njĩra citiganĩte, nĩ makinyĩte handũ magakorwo matarĩ sustainable. Na nĩ harĩ karũgano kaheanagwo ka thimo kana idiom ĩrĩa yugaga na Gĩthũngũ, "He killed the goose that laid the golden egg." Karũgano gaka kaigaga, nĩ gakuhĩ mũno, kaugaga ũhoro wa mũrĩmi wakorire mbata yake nĩ ĩrekirie itumbĩ rĩa thahabu, na athi mũthenya ũngĩ agĩkora nĩ ĩreketie rĩngĩ, na athi agĩkora nĩ ĩreketie rĩngĩ. Koguo mũthenya ũmwe nĩ okĩrire akĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbata ĩno yakwa nĩ ĩrekagia itumbĩ rĩa thahabu rĩ, ĩ hihi ingĩmĩthĩnja rĩ, ndĩmĩtumũranie nda rĩ, ingĩkora matumbĩ maigana? Na koguo mũrĩmi ũyũ nĩ agũrire kahiũ na agĩthiĩ agĩthĩnja mbata yake nĩgetha arute matumbĩ make mothe me hamwe, athiĩ akame Kamendie. Na rĩu niĩ na tũtuĩ kana nĩ akorire matumbĩ ma thahabu kana nĩ mbata yake ĩkire atĩa, oragire. Ũrĩa ingĩra mũmbunge witũ agĩthondeka mawatho kũrĩa mbunge, tigai gũthondeka mawatho ma gũtinia mbata nda atĩ nĩgetha mũrute matumbĩ mothe ma thahabu. Reke mbata ĩrekwo ĩrekagie itumbĩ rĩmwe. Noguo nĩ kuga reke akenya marĩhe magoti manini marĩa marahota kũrĩha, nao marĩhe gwa kahinda karaihu. Nĩ ngatho. Asante. Ngatho cia mwanya. Ũcio nĩ Eric Mwangi Ngigĩ, nĩ CEO wa Maridadi Motors. Rĩu tũkwamba kũhiũka kũrĩa kũngĩ gwĩ Gathoni mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩgetha onake na timu yake makorwo magĩtiriha. Gathoni, mwaro nĩ waku. No na ithuĩ no gũgũtiriha tũgũkorwo tũgĩtiriha. Mathaa nĩ magĩkuhĩrĩirie gũkorwo makĩnĩkĩrĩra, na ngwambĩrĩria nawe Maina ũgĩtiriha. Nĩ hihi ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkorwo ũkĩendekithia kũrĩ NTSA, tondũ nĩ watĩtĩrithia atĩ mawatho nĩ mega na nĩ makũrehe wagĩrĩru, no nĩ maũndũ marĩkũ macio ũngĩkorwo ũkĩendekithia nĩgetha gũtigakoragwo atĩ o hĩndĩ guoka ũndũ ũramba kũhũrwo mbere ya wambĩte kwamũkĩrwo? Okay, entirely gĩ thirikari, NTSA nĩ rũhonge rũmwe rũrĩa rũnyabaragwo rwĩ rungu rwa thirikari ĩrĩa ĩrathana. Wa mbere, rĩrĩa tũgũthondeka mawatho, tũtige gũthondeka punitive policies, tondũ ona igithia na onjoria nĩ maroraga prediction ya watho ũrĩa wĩho rĩ. Niĩ ndaiga biacara rĩ, within 5 years nĩ gũkorwo ngĩ sustain. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ tũkũ encourage investors angĩkorwo nĩ tũgũthondeka mawatho ũngĩhota gũ predict no maikare kwa ihinda. Tũtige gũthondeka watho rũciũ tũkaũtharia na ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ atĩ ndarũmĩrĩra watho ũyũ ũyũ tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ona insurance companies no maheo wĩigĩrĩrĩki ũcio wa gwĩka inspection cia ngari. Onokorwo DG araugire tũheagĩrwo inspection stickers twĩ mĩciĩ, ũgatũmĩrwo na Na thimũ. Taxi kana na kĩrĩa kĩngĩ, na thimũ, WhatsApp, ũgaprint. Nĩ wega ona ma involve insurance companies cikorwo nĩcio irathũrima wagĩrĩru wa ngari rĩrĩa makũmahe cover. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndĩronire Na wa atĩ- mũico rĩu. Ĩĩ, ngĩrĩkĩrĩria, ndĩronire atĩ faini nĩ 20,000. Tũtige kũrora mũno harĩa tũkuonera mbeca, tũrore tũthondeke watho ũrĩa ũgũtũteithia na ũgũteithia bũrũri witũ na ũgũteithia andũ arĩa tũraikara nao. Nĩ ndona tũkĩrĩkia kũrĩ andũ maranjogotha haha, na ingĩrĩkia maita magwetete manjĩra ndigũkĩra kĩrĩ Gĩthũrai. Hena mũthuri ũretwo Mose Saimo wa Jogoo, nĩ mũrata wakwa mũno. Ũcio ũngĩ arũgamĩrĩre aciari othe. Na igithia othe arĩa maigithagia na Rokea Sacco ĩrĩa mahete wĩigĩrĩrĩki wa kũmarũgamĩrĩra ta chairman wao a biacara Thĩka, ma matigathi kũhũra mũndũ itanagweta, ndagathi kũhũra. Nĩ Na nĩ mekũigana. ngũcokia ngatho mũno, Gathoni, Thank you. nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga gũka kwarĩrĩria maũndũ marĩa maratũhutia. Ona kangĩkoneka rĩ, no tũgũka. Thank you, thank you. Reke na tukihe David mweke nake nigetha akorwo agĩtiriha. Bwana David, arĩrĩria mũkenya mũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra atĩ kũrĩa barabara-inĩ citũ mũndũ ndaraumagara akaga gũcoka e muoyo kana agacoka e muonju kana mĩhang'o yake ĩkaharagana. Arĩria mũkenya. Niĩ ingĩenda kuga wa mbere, ndaigua wakiri aiga kaũndũ, maũndũ ũyũ matingĩrĩ ho tondũ nĩ twathiĩte igoti-inĩ mbere na tũkaiga hatirĩ public participation, na igoti rĩa Nyĩrĩ rĩkiuga nĩ harĩ public participation. No rĩu harĩ igoti rĩu rĩikarĩte rĩ, nĩ akenya maroiga matiũri matiũĩ. Koguo nĩ ngũrio na magoti maitũ nĩ matuĩke ma gũthikĩrĩria, tondũ korwo nĩ matũthikĩrĩirie, thĩna ũyũ ndũngĩkinyĩte harĩa ũrĩ, tondũ nĩ twaugĩte na tũgathiĩ igoti-inĩ na tũkeheana reason ya kĩndũ gĩgwĩtwo public participation, na ũrĩa maugire atĩ kwarĩ na public participation, no rĩu ngwĩciria nĩ maiguĩte. Nĩ ngwenda kwĩra mũkenya harĩa aikarĩte amenye atĩ rĩrĩa tũrarĩria maũndũ ma road safety kana rĩrĩa mawatho ta maya maroka, ta watho ũyũ ũraigua tũkĩregana naguo, ti watho mũru, nĩ watho mwega mũno nĩ njĩra ĩrĩa ũrehetwo nayo. Nĩ tũkwenda o ithuĩ tũrĩ a Kenya tũmenye ũhoro wa ma andũ 5,000 gũkorwo magĩkua mwaka ti kaũndũ kanini. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya a Kenya, o mũndũ nĩ amenye nĩ kũrĩ mawatho ma barabara, arũmĩrĩre mawatho ma barabara. Nĩ tũtige kũrora NTSA, kũrora mũthigari. We wĩ harĩa ũrĩ, tigĩrĩra nĩ warũmĩrĩra mawatho ma barabara. Thank you, thank you, thank you, Bwana David Kiarie, chairman wa Road Safety Association. Na ngwĩciria hau nĩ handũ hega mũno ha gũkorwo tũgĩtirihĩra ha atĩ we wĩ ta mũkenya ũkorwo ũkĩnyita itemi rĩaku guoka nĩ gũtigĩrĩra atĩ barabara Ti cia gũkorwo cikiũraga barabara, nĩ cia gũkorwo cigĩteithĩrĩria andũ gũkorwo magĩkinyanĩria mĩhang'o yao ya o mũthenya. Na ningĩ no tuma na Maina wa Macharia kuma kũrĩa mwena wa Thĩka, tũmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtuonera mweke wa kwarĩrĩria maũndũ maya ma bata, maũndũ marahutia mũkenya wothe o harĩa hothe arĩ. Na niĩ ngũgĩgũtiga na ciugo icio cia ũnyite itemi rĩaku guoka nĩ ũgitĩri barabara-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio. Niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũgũcokeria ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtũhe uge waku na gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ceceni ya Inooro TV. Tabarĩra ta ĩno ĩgagũkinyĩra rũciũ ũkĩreherwo nĩ Ikua wa Mboci. No rĩu mohoro-inĩ ma thaa 7 nĩ Gĩtonga wa Wambui ũroka nĩgetha atũmenyithie ũrĩa bũrũri ũhana. Na niĩ njokeria ngatho Nelius Njũgũna nĩ wakiri tuma nake gũkũ mwena ũyũ wa studio, o hamwe na Eric Mwangi Ngigĩ nĩ CEO wa Maridadi Motors, na auga ndĩgathĩnjwo atĩ nĩgetha matumbĩ mothe marutwo. Auga ĩrekwo ĩrekie itumbĩ o mũthenya thutha wa ũngĩ, no ndĩgathĩnjwo marutwo nda matakinyanĩire. Ngatho cia mwanya, ũgĩe na mĩaraho mĩega. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kũremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Rĩngĩ metĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko, no wonjia ũkorwo wĩ mũru mũno rĩ nĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeitũrũra, makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ, tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Kuma mwana aciarwo, rĩu nĩyo tũroraga mwana ũcio nĩ arakũraga wega arĩ nda ya mami wao. Rĩu ona thĩna ũngĩkorwo wĩ wa mũthemba ũrĩkũ, thiaga harĩa hagĩrĩire na ũkinyaga mathaa marĩa magĩrĩire. Atĩa andũ arĩa mena right ya kwambĩrĩria ũhoro wa succession nĩ the immediate family. Njĩtagwo Pragia. Niĩ njĩtagwo Ambuhi na nĩtũtuĩte itua rĩa kũgĩa handũ twake ta bamĩrĩ. Ĩ hihi we no wende handũ ũngĩgũra na wake? Fahari Homes ni marakwĩrĩria broti Kamakis Corner na no 1.2 million bei poa. Few minutes off Eastern Bypass wambĩrĩrie gwaka. Nĩgũkũrĩte kwĩna maĩ na thitima. Na kuo Kithioko few minutes umĩte Thika Garissa Highway, ndagĩka nyinyi umĩte Thika Town. 50 by 100 nĩ 149,000 title deeds tayari. Oka wobici-inĩ citũ igũrũ wa Naivas Kamakis third floor room T7. Thimũ nĩ 0704 000 111. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmĩaga irio itaratũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ itarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kũenja iraenja na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin, irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Siri ni nice. Si nice na Nice Extra Premium. Yeah! Kwa ihinda rĩa mĩaka 50 rĩtwa rĩmwe nĩ rĩtĩĩkĩte nĩ ũndũ wa wĩhokeku, waragania na kũgacĩrithia andũ kĩmbeca. Nĩ makũrĩte magatuĩka sacco ĩmwe ya iria citĩĩkĩte mũno Kenya. All-in Sacco ĩthiĩte na mbere na gũteithia makiri ma andũ gũkinyanĩria iroto ciao, gũkũ ũkenagĩra maciaro mega ma investment yaku, ona ũkaheo ngombo na flexible rate, na makĩria ũkaheo motungata ma gĩbiacara ma gũtũma ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Kũingĩra All-in Sacco nĩ ũhũthũ mũno, ũrabatara o kũihũria membership form na ũheane kĩbandĩ kana passport yaku, kana ũtũhũrĩre thimũ ũmũthĩ kũrĩ 0748 031 001. All-in Sacco, together we prosper. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mũrangĩri ũmwe kũragwo hĩndĩ ya ũici wa kahũa Komothai kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Gĩkundi kĩa Mau Mau kwenda matambũrwo na magunĩke kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Na nginyagia rĩu Akenya 86 nĩo macokete mũciĩ makĩũrĩra ngahĩha bũrũri-inĩ wa South Africa. Ndeithia kũngeithĩria ũcio mwĩnake wĩ mwega. Icio nĩ ngeithi ciakwa cia mĩaraho. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku no ũthiĩte o wega o ta ũrĩa witũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Maingĩ mũno marĩkĩtie kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na tũgakũharĩria na ũigĩrĩrĩki na ũthũrimi wa njĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria. Tondũ Mũgĩkũyũ augire irĩ kũhĩa itirĩ tene, reke ngũihũrĩre ici niĩ rĩakwa njĩtĩkaga gĩtonga wa Wambũi. Tukianjĩrĩria nĩ atĩ arutwo 8 kuma thukuru-inĩ wa utumishi na arĩa marekũĩrwo gũkorwo magĩcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa arutwo 16 a thukuru ũcio nĩ makinyĩtio igoti-inĩ rĩa gĩbĩra rungu rwa mũcirithania Diana Kavetsa. Arutwo aya othe makĩonekana mahĩtia ma gũkuruhania gũkorwo makuruhanĩte na gĩkuũ kĩa arunao na kũrĩa othe mareganĩte na thitango icio. Makinyĩtio igoti-inĩ rĩrĩ thutha wa rũhonge rwa thitango cia mũingĩ gwĩtĩkĩra kũmahingũrĩra thitango. Mũcirithania Diana Kavetsa akĩheana mũkana amorĩtie kwaga gwĩtĩkĩra kana kũrega thitango angĩkorwo matikinyĩte mĩaka 16, magĩtuo na namba gũtarĩ kũhithũria marĩtwa mao. Othe 8 nĩ mareganĩte na thitango ici na kuona matikinyĩtie mĩaka 18 kũringana na gatiba ya gũkũ bũrũri-inĩ. Mũcirithania Diana nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ andĩki a mohoro o ũndũ ũmwe na mũingĩ wa kwaga kũhithũria mothiũ mao. On the same night of 27-28 May at Utumishi Girls Academy at Gilgil Sub-County within Nakuru County, all of you, the 8 of you, you murdered Purity Naisula Obiki. Subject 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Okay. 7. I'm so sorry. I'm so sorry. 7. Is it true or not true? Sorry about that. I'm forgetting you. Thank you. Na cira ũcio no tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra naguo. Mũrangĩri ũmwe wa gĩthĩi gĩa kahũa kĩarĩa kĩhara Komuthai Gĩthũngũri nĩoragirwo nĩ aici arĩa makũrire na kũiya kahũa karĩa kauma mĩnanda-inĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ, matirĩ marahota gwĩcokanĩrĩria nĩguo kũmenyeke mũigana wa kahũa karĩa mairwo. Rĩu arĩmi marahoya kũheagwo obithaa a borithi arĩa marĩrangagĩra ithĩi, makĩria rĩrĩa arĩmi marathiĩ na kũmithia kahũa. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu arĩ gĩthĩi-inĩ gĩkĩ akĩaranĩria na atongoria na arĩmi. Toguo watarĩria nĩ atĩ arĩmi arĩa makoragwo makĩũka kũrehe kahũa kao gĩthĩi-inĩ gĩkĩ gĩa rĩa Kahara gũkũ nĩ Komuthai Gĩthũngũri, ũndũ ũmwe na gũkomithia, maratara hathara thutha wa mĩkora gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na makorwo makĩũraga mũrangĩri ũmwe na methara na kahũa karĩa. Kwa ihinda rĩrĩ atongoria arĩa makoragwo makĩrũgamĩrĩire arĩmi nĩko maracokanĩrĩria kamenyeke kaiyirwo mũigana ũigana atĩa na makonia maigana atĩa. Na aya nĩo arĩmi, na tũkĩaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ arauga ũũ. Ha marĩtwa njĩtagwo George Kamau wa Karisũ. Ngoragwo ndĩ chairman gĩthĩi kĩa rĩa Kahara Factory kũrĩa tũrĩ ũmũthĩ. Na hwaĩ nĩ tũrakorirwo nĩ mĩkora, kana mĩkora nĩ ĩrokire gĩthĩi gitũ hwaĩ na ĩrahũra watchman na ĩroraga ũmwe wao. Tũkoragwo na mawatchman merĩ na ũmwe wao nĩ arĩkĩtie kũragwo. Thutha ũcio nĩ marakuire kahũa gaitũ. Tũtihotete gũ-reconcile wega tũmenye nĩ ngũnia cigana, no nĩ tũrona nĩ igũkinya ngũnia 15 iria marahotire. Twanjĩtagwo Mũnjogu wa Mwaũra, ndĩ mũrĩmi wa kahũa thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ kĩa rĩa Kahara Coffee Factory. Tiga kahũa gaka tũrehete factory, kahũa karĩa ke mĩgũnda-inĩ onako kena thĩna mũingĩ mũno. Gũtirĩ mũrĩmi ona ũmwe wĩna thayũ thĩinĩ wa kahũa kau aratua, tondũ kũrĩ aici arĩa mokaga kũgetha kahũa kau ke mĩgũnda-inĩ, na angĩ ona nĩ imaramari, tondũ ona to kũgetha maragetha, maroka magatua kĩhũa kĩu, makoina kĩhũa kĩu, moina kĩhũa kĩu magathiĩ kũhũrũrĩra na hau gĩthaka-inĩ handũ hangĩ. Ona kaba angĩtuiria gĩtige kĩhũa kĩrĩ igũrũ tondũ no gĩgũciara rĩngĩ. Kwĩna thĩna ũmwe tondũ kũrĩ andũ maragũra kahũa, marorũra na nduthi gũkũ, makagũra kahũa na kamwe nĩ gakũiywo kwa mũndũ ta gwaku mũgũnda, na magoka makagũra, no matiramenya, maramenya nĩ maramenya nĩ gwaku maiyĩtwo tondũ mũndũ ũcio ndarĩ kahũa. Rĩu magakua kahũa ka mũndũ ũcio, na ũici ũgacoka kũrĩ andũ arĩa matwaragĩrwo. Acio nĩo marakorwo makĩthondeka njama ya gũka kũiya kahũa ithĩi-inĩ. Acio matwaragĩrwo kahũa kau gatarĩ gakonyore. No wende hooking ya kahũa ĩninwo gĩthĩi gĩgakorwo nĩkĩo kĩrendia kahũa kana miru? Niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga, andũ aya magũraga kahũa gũkũ nja maninwo piũ na mathenge. Kahũa gagatwaragwo gĩthĩi, tũgacoka tũgatwara miru itũ kũrĩa Komuthai tondũ twĩna miru ya Komuthai. Gagagĩcagwo, gagacoka gakendio, tũgacoka tũgakĩheo kĩrĩa gĩtũkoniĩ. Rĩu rĩtana rĩa arĩmi kũrĩ honge cia ũgitĩri nĩ korwo no maheagwo obithaa a borithi hĩndĩ ĩrĩa yothe marakorwo makĩũmithia kahũa, oro ũndũ ũmwe na kũninwo kwa agũri a kahũa arĩa metagwo hũka kana gũkohorithia nĩguo matige kũiywo kahũa kao to karĩa ge gũkũ gĩthĩi-inĩ, magĩkaya nĩ karĩa ona kaigũ ke mũgũnda nĩ karaburwo, no nangĩ makauga karatemwo kĩhũa gĩothe gagathiĩ kũgetherwo mbere. Ũguo nĩguo gũkĩhana kwa ihinda rĩrĩ, na rũgano rũu nĩruo tũrarũmanĩrĩra naruo mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tume Kiambu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa ikundi cia ahunjia kuma mwena wa Kagũndũ-inĩ Kandara Murang'a marenda thirikari yambĩke mĩhang'o ya gũtambĩria mũingĩ maĩ ma kũrĩma kuma ndemu-inĩ ya Ciranga ta ũrĩa warĩ muoroto ĩgĩakwo. Maugĩte ndemu ĩno nĩyo andũ makoretwo makĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia kuona ndĩkoragwo ĩrĩ njirigĩre wega. Marĩtie ũũ magĩtabania mahoya icigĩrĩra-inĩ cia ndemu ĩyo ta ũrĩa Joseph Wacira aratarĩria. Munene wa waki wa ndemu ya Silanga mwena wa Kagondu-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara Murang'a warĩ mũingĩ ũheo maĩ ma kũrĩma ũndũ ũrĩa nginyagia ũmũthĩ ũtarĩ wahinga. Na kuona ndamu ĩno ndĩkoretwo ĩkĩguna aikari mwena ũyũ ĩndĩ andũ makoretwo makĩikia ho na gũkua nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie ahunjia kũnyitana na aikari mwena ũyũ kwambĩka mahoya. Nĩ ndemu ĩkoretwo ĩtuĩkĩte ya kũyũragĩrwo nĩ andũ na njĩra ya kũmakania na njĩra nene mũno, na koguo twarora tũrona na mwathani atũtongoretie nĩ wega mahoya maya makorwo makĩgĩa na nĩ wega ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩkĩka. Nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ macakaya na harĩa na ndoka haha nĩ ndaheirwo rũgano rwa ndamu ĩno na ngĩheo wega ndũgamĩte o haha na ndaugire atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai atangĩteithia gũkagĩa andũ a kwĩrutĩra tũhoere ndemu ĩno. Na nĩguo ndemu ĩno ĩteithie aikari, ahunjia aya mahoete thirikari gũkorwo ĩgĩtambĩria mũingĩ maĩ na oho ĩkorwo ĩkĩiri. Koguo nĩ hathara nene mũno andũ mũgwanja gũkuĩra ndamu-inĩ ĩmwe. No wega gũkĩmenyithia andũ arĩa manyitĩrĩire itemi rĩa maĩ, county government na arĩa angĩ, twĩtĩkĩre kũnyita itemi rĩa kũrutithia gĩtũmi gĩa Silanga yenjagwo nĩgetha maĩ matuĩke ũteithio thĩinĩ wa matũra maitũ Kagondu-inĩ na kũu kũngĩ. Koguo tũkĩhoe Ngai andũ arĩa makoragwo na kũnyita itemi maingĩrĩre nĩgetha maĩ mau matuĩke ũteithio. Mũrĩmo ũrĩa hena matangi me igũrũ, ũguo yarongoreirio andũ maheo maĩ ma kũrĩma na ma kũnyua mũthenya wa rũciũ. Ũguo nginya ũndũ ũcio wekĩka nĩũkũhingũra iria matu-inĩ na nĩgetha maĩ maya matuĩke ũteithio kũrĩ andũ. Mothe 9 wa 10 nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo ũgĩetha ũteithio rĩrĩa magũmĩrwo nĩ ũritũ wa kĩmeciria ithenya-inĩ rĩa kwĩruta muoyo ta kwĩikia ndemu-inĩ ta ici. Ũngĩkorwo wĩna gathĩna na ũraigua ta ũngĩikia handũ ndemu-inĩ kana ũkorwo wĩna stress, nĩ wega ũthiĩ warie na specialist, wone professional ũrĩa ũngĩgũtara maũndũ ma kĩmwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Silanga Kagondu-inĩ Kandara mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wacira. Nĩ ngatho Wacira. Kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa indo itiganĩte cia waki, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhũthĩra njĩra cia ũthundũri, imwe ciacio arĩ kũhũthĩra maturubarĩ ma gwĩthondekera mĩciĩ-inĩ nĩguo kũhonokia thogora wa kũgũra mahiga oro hamwe na gũkuithia. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo taũni-inĩ ya Nanyuki hĩndĩ ya kĩgomano kĩa waki wa nyũmba cia raithi kũrĩa anyiti itemi matiganĩte maugĩte nĩguo Akenya aingĩ magĩe na ũikaro mwega nĩ makwendwo mahĩmbĩrie ũthundũri waki-inĩ. Hizo 15 wards bado kuna ile ambayo tunaendelea kufuata tuweze kupata housing. Ukiangalia katika haki za msingi katika katiba yetu kwamba ya kwanza ni makazi. Na nashukuru kwamba shirika la Habitat for Humanity limekuja katika kuendeleza huu mpango likishirikiana na shirika na ngazi zote za serikali. Maugite harĩ bata gũthomithia ikundi itiganĩte kothi cia waki makĩhũthĩra indo iria ingĩoneka gũkuhĩ nao ta maturubarĩ marĩa mangĩthondekerwo mũciĩ. Hii kazi ya kutengeneza mawe au ya kujenga hiyo iko na faida sana, kwa sababu haikuli pesa mingi kama pile inakula pesa ya mawe hii inanunuliwa. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu hii mawe haina kazi mingi. Afitha munene wa ruhonge ruru Eileen Mukaya oritie muingi guthundura njira ingi cia gukinyaniria waki, akiuga kurumirira thama ya andu kuma matura-ini nginya matauni-ini ni gucungiriirie unyihu wa nyumba. Always the cost of transporting the materials is higher than the commodity that you're transporting. So that's one advantage for the technology that has been displayed out here, that you're able to reduce certain related costs. Thogora wa igũrũ wa indo cia waki ta thimiti na cuma urerĩkana gũkorwo arĩ kĩremithia kĩnene kĩa andũ aingĩ kwaga ũikaro mwega. We are looking at the holistic community, the entire supply chain in the market, in terms of how do we influence the market systems for us to be able to make sure Each one of us, which is what Habitat for Humanity stands for, has a decent place to call home. Gukinyiria riu ruhonge ruru rwa Habitat for Humanity ni rwakiire aikari 200 nyumba kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia. Githui wa Wairimu, Laikipia. Nĩ ngatho Githui wa Wairimu. Mwĩroreri ta thikĩrĩria ici cia igoti rĩaku. Kũringana na mathabu ma mahũthĩro ma mbeca cia thirikari kuonekete ungumania mũnene ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari kũrwo nĩ mabirioni ma mbeca mĩhang'o-inĩ ya kũrĩha aruti a wĩra a thirikari oro hamwe na honge itiganĩte ĩraumana na njĩra ya kũhitha arĩa mararĩhwo oro hamwe na ũhũthĩri wa namba cia andũ kĩũmbe gatagatĩ ka mageca mangĩ. Mathabu maya monanĩtie atĩ birioni 6.2 nĩcio ciũrĩte gũkĩrĩkana ciũrĩire honge-inĩ 12 cia thirikari ikionania ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ kuona mĩcara ĩngĩ ndĩhetũkĩtio. Gũkĩrĩ o ũguo, gĩikaro-inĩ gĩa tarĩki 30 mweri mũhetũku kĩama minister kĩrĩa kĩraterebirio nĩ President William Ruto ndundu ĩyo yathĩte rũhonge rwa DCI gũthuthuria ministry ciothe honge oro ũndũ ũmwe na kambuni cia thirikari na mũndũ wothe ũkuoneka na mahĩtia oerwo ikinya rĩa watho na atwarwo igoti-inĩ. Tũgĩtigana icio nĩ atĩ gũkinyanagĩria na rĩu a Kenya matanyihire 86 nĩo mahũndũrĩtwo kuma bũrũri wa South Africa itemi-inĩ rĩa kũmahonokia kumana na tharĩkĩra cia kĩmwĩrĩ na mĩrũrũngano ya raia a bũrũri ũcio arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria raia othe a mabũrũri mangĩ arĩa matarĩ na maratathi macoke kwao o rĩo. Kũringana na ministry ya maũndũ ma nja gũkũ bũrũri-inĩ, mĩhang'o ĩno ya kũhonokia a Kenya no ĩgũthiĩ na mbere amu a Kenya makĩria ma 200 nĩo maikĩtie ihoya rĩa kwenda kũhũndũrwo na mũciĩ na makĩria rĩrĩ wagagu ũthiĩte na mbere gũtamba mataũni-inĩ matiganĩte ma bũrũri ũcio. Na ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria, mĩrũrũngano ĩno ĩcũngĩrĩrie mĩhang'o ya ũthii wa na mbere na wonjoria tharare bũrũri-inĩ ũcio kwa ihinda rĩa thikũ 2 kĩrũmanĩrĩrio. Muthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, raia a bũrũri wa South Africa meyumĩrĩtie kwa ũingĩ barabara-inĩ itiganĩte na makĩria cia mataũni manene makĩrũrũngana makĩenda raia othe a mabũrũri mangĩ arĩa matarĩ na maratathi macokio kwao o rĩo. We want government to treat illegal immigration in South Africa as an invasion of the country, and we want government to start massive deportation of illegal immigrants. We want government to take this matter seriously. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, aingĩ a arũrũngani aya meyumĩrĩtie mehumbĩte matonyo ma kĩndũire ma bũrũri wa South Africa na oho magakua njũgũma, ngo na itimũ. Kũringana na arũrũngani aya, marenda raia mabũrũri mangĩ mahomorithio kuona kũrerĩkana nĩo maramaninĩra mĩeke ya mawĩra amu kũringana na riboti raia mabũrũri mangĩ arĩa maikara bũrũri-inĩ ũcio na nĩ marĩ na maratathi nĩ andũ mirioni 3.1 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100 kĩa andũ othe bũrũri-inĩ ũcio, ĩndĩ andũ arĩa matarĩ na maratathi marerĩkana ona nĩo aingĩ. We are tired of illegal immigrants who have flocked our country in numbers in the millions. Actually, nobody even knows how many of them are here walking around undocumented. Kumana na wagagu wa mĩrũrũngano ĩno, rĩu akenya matanyihĩire 68 nĩ marĩkĩtie kũhũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũbarũthi wa Kenya South Africa gũkĩrĩkana mĩhang'o ĩno no ĩgũthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa akenya othe arĩa marenda kũhonokio magacokio mũciĩ. We prioritized in our evacuation the neediest cases. So in that group we had largely mothers with young children, women and children first, and then we do have others following later. They were received by our team from the State Department for Diaspora Affairs, which includes our counseling professionals and other teams who are able to debrief them and work with them and see how to support them going forward. Kumana na